Nĩ BIRIGICENI ĩrĩa yahanĩkire mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ mũciĩ kwa gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, ĩgĩtabanio nĩ kamĩtĩ ya kũhĩtana na ungumania EACC ũthuthuria-inĩ wa ũhũthĩri mũũru wa wabici na ungumania wa kĩgĩna kĩa mũingĩ ĩrĩa yagũmĩirwo nĩ ngahĩha. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya EACC David Ogide, ngahĩha ici ciĩkũĩirwo gũkorwo ciakĩrĩirio nĩ atongoria a KIUTETI a kuuma gĩcigo kĩa Western. So you say EACC only goes for small fish. But when we go for the big fish, you say they are being politically used to target certain individuals. It is very unfortunate because this is what gives these people the courage, the boldness, the impunity to continue acting, and they mobilize their people to come and follow them to our offices, sometimes to court. Gũkinyanĩria na rĩu ekũĩrwo 18 nĩo maikĩtio ngono. Kamĩtĩ ĩno ya EACC ĩkiuga ekũĩrwo anene arĩa nĩ atongoria a KIUTETI nĩ megũkorwo magĩikio ngono ica ikuhĩ. That investigation is still going on, and at this point we can't say who are the people who are likely to be associated with that whole incident. But we believe that whoever it is, they will be brought to book, and legal action will be taken against them. One, for destroying the property, and second, for obstructing public servants who are doing their work. Kamĩtĩ ĩno yugĩte ARURUNGANI arĩa meyumĩririe hĩndĩ ya BIRIGICENI ĩno mahetwo wĩra wa gũthũkangia wĩra wothe ũrĩa wonganĩtio wĩgiĩ Natembeya wa kũmũkuruhania na ungumania, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ kĩeha kuona mũingĩ ũkĩhũthĩrwo nĩ ateti kũmatetera rĩrĩa manyitwo na ciĩko cia ungumania. Some of the materials that we collected from that house, which was very critical for our investigation, was destroyed in the process. And we don't know whether that was the main reason. So that these documents are scattered and destroyed, and therefore the case is weakened. Ogide ũrĩa kwaragia hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa gĩkũrehete hamwe anyiti itemi harĩ kũhũrana na ungumania ta UN Global Compact, augĩte nĩ kĩeha kuona thengia wa Kenya gũkorwo arĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa ungumania ũkoragwo ũrĩ igũrũ, a Kenya nĩ mahĩmbĩirie ungumania. As Kenyans, we do know that this is not something that requires a ranking. We are actually a people who believe in corruption. We want to make corruption unbeneficial so that the people who steal from the public, the resources that they steal, will follow them and get it back. The UN Global Compact, we are guided by the 10th principle, which calls on businesses to work against corruption in all its forms, including extortion and bribery. This means that companies must integrate integrity into corporate strategies. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.